service ino ya keri tukwaja na rwimbo number 183 praise and worship. Jehova ona indo iria cioire kuo mabũrũri-inĩ mothe ogwata aria matoiremo. Praise and worship. Mwathani awasho. Hallelujah. Ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Turn to your neighbor. Garũrũkĩra neighbor wako mũgeithie ũmwĩre karibu nyũmba-inĩ yawa nĩgetha tuge Ngai nĩ mũnene maũndũ marĩa ekaga mothe nĩ motugi. Amen. Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania. Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩa ekaga Maodo Maria
Wagai munyobi nenyone tewe hido moromu idagwinera mwene hinya nabodayo kayora goroine dayo wagai munyobi namoka made namoka barashieha anyitaga nagwako wake nake Anitaga na gwako gwake mwone bokuwa gakendana Adunye teke handarena kio akadi moria ileno tumanene kame tunyo hoti nyodo ware twariake Adunye teke handarena kio akadi moria ileno tumanene kame tunyo hoti nyodo Wale toya madena moka barashie anitaga na gwako gwake nake akadua na moko kenya madena moka barashie anitaga na gwako gwake osiodezo Shangilia Bwana niwo tokuete gato kinyibia haha kweli natonyite sana gwako gwake kwa ulio nituyate niwegai nogotura uriogai toine nagione maudu
tekanageria tu maine yoka kode nini joe nama no tora hey doine nagio nilma odo kano kago o tekanageria Nini joe yate newe gai nogo tora o Nini joe yate newe gai nogo tora o Nini joe yate newe gai nogo tora o gai Shangilia Bwana Para
twainama mbele zako Bwana, twalishukuru jina lako Mfalme, twainama tukikuabudu Bwana, twainama tukikuabudu Yesu. Thank you Jesus. Tuagotea Koroshito na ibogotea rushime. Roho zetu za kuabudu Bwana, roho zetu za kuinamia Mfalme. Nituonete wi hamwe na ithuĩ ũgĩtwĩka maũndũ mega maingĩ ona mamagegania Jesu, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnganĩte handũ haha tũgĩgwĩta tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku na ũtwĩkĩra mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩkinyũkia ikinya hamwe na ithuĩ Mwathani, that Jehovah God, regardless of everything Jehovah God, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwĩhokeku igũrũ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩtũrũĩrĩra mbara, ũgatũrũĩrĩra mbara ingĩ kinya tũtoĩ na ũgatũhotanĩra Mwathani. Tũkiuga ta twĩ mbere yaku Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci Baba wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa ingĩ mekwendete gũkorwo menakĩo Mwathani no matirĩ ho Mwathani. Ithuĩ tũrathimĩte na kĩheo kĩa muoyo kĩa ũmũthĩ atĩ tũkona mũthenya ũngĩ mwerũ Mwathani, twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci Baba wa matu-inĩ. Tũramenya nĩ ingĩ mekwendete kuona kĩreo kĩa ũmũthĩ Baba wa matu-inĩ no matinahota nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte Mwathani. Ithuĩ tũtuire matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ Mwathani. Tũrathime na ũtwĩke maũndũ mega Mwathani. Nĩ thengio tondũ nĩ tũramenya wĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo tũrĩ ho Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũrathime na ũtwĩke maũndũ mega gatũrũme ka ũthingu Mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ, nĩ tũramenya nĩ tũkũma njia wega waku Mwathani. Nĩ tũngĩya kũrekeo na gũthĩra thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo nĩgetha tũhote gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku Mwathani, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrehenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ Baba. Na Mwathani kĩrĩkanĩro gĩtũ tũngĩkahera mehia maitũ, but Jehovah God,
and just to forgive us and to cleanse us from all our unrighteousness, Jehovah God. Twahoya kurekerwo na gutherio ni thakame ya katurume Jesu Kristo nigetha ona ihoya ritu rihote gukinyira Mwathani. Twarukiririkana ukiuga ati Mwathani ihoya ria mundu mwihia ni inegene mbere yaku Mwathani. Twahoya turekere na tutherie Mwathani nigetha tuhote gwitikirika mbere ya maitho maku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rucini rwa umuthi. Ni thengio ni tondu wa wega waku Mwathani. Ni thengio tondu wa wendo waku Mwathani ucio wari munene Mwathani. Ucio watumire nginya Mwathani ukiruta murugo Jesu Kristo akuithenya rito Mwathani. That love is incomparable. But Father, receive all the glory and all the honor, Jehovah God. Ucini rwa umuthi Mwathani ni turaririkana bururi witu Mwathani we watuheire Mwathani tuturage kuo baba wa matu-ini. Turenda kuambararia na kuriwe Mwathani tukiririkana leadership ya bururi uyu witu Mwathani. Uturathime na utwike maundu mega Mwathani. Ukirikana mutongoria munene William Ruto Mwathani hamwe na all the cabinet secretaries, Jehovah God, all the leadership of this nation, Jehovah God, turekereria na kuriwe Mwathani utwike maundu mega thina bena guturathimira kuo Mwathani. Thank you for the thina bena gutwika maundu mega. Ni thengio tondu wa irathimo ngurani thiini wa bururi witu Mwathani. Ni thengio na tondu wa gutuhe freedom of worship, Jehovah God, in our country this morning. This is something we can never take for granted, but Father, receive all the glory and all the honor, Father. Thina bena gutwika maundu mega Mwathani ta bururi no turathime Jesu tondu ni utwendete. Turarikana aria marwarite mathibitarĩ mĩciĩ-inĩ yao umatabarũka na mahonie baba wa matu-ini. Angĩ nĩ maragenda Mwathani na gũkoretwo kwĩna maũndũ ma accident thĩinĩ wa barabara citũ Mwathani. Twahoya wĩigĩrĩrĩki wa magegania thĩinĩ wa mabarabara maitũ Mwathani nĩgetha tũtige andũ aitũ matige gũkuĩra kuo baba wa matu-ini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Mwathani thakame ya gatũrũme ĩgitĩre mabarabara maitũ mothe Mwathani. All the means of transport, Jehovah God, we pray, Father, because we pray that you're going to be together with us, Jehovah Father. Kwina aria mena ihinda iritu mahinda maya makiragwo gikia umuthi Mwathani ngi maracakaya gutigwo ni endwa ao baba wa matu-ini. Twahoya thayo waku uria ukirite meciria ma mundu Mwathani. May you manifest yourself in those places, Jehovah God, for the glory and honor of your name, Abba Father. Meke maundu mega Mwathani umagirie maithori no mahorerie Ngai wa Israeli. Ni thengio Mwathani tondu kiria kihandikite ni wendi waku Mwathani. Meke maundu mega no marathime baba wa matu-ini. Ihinda riri kwina angi marahitukira mahinda maritu baba wa matu-ini. Twahoya umwike maundu mega Mwathani ucemane bataro ma ngoro ciao Mwathani. Angĩ makinyĩte mũico Mwathani maka lose hope Mwathani. We nĩ ũheanaga hinya Ngai witũ nĩkĩo twagwĩta Mwathani. Umeke maundu mega no marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndare nĩ tũrenda kũririkana kanitha waku Mwathani ũrĩa waũgũrire na thakame ya ngoro Mwathani. Wĩke maundu mega Mwathani. Twahoya twaririkana leadership ya kanitha waku Mwathani. Tũgĩthiĩ mbere gũtwĩka maundu mega thĩinĩ mbere kwambararia kanitha waku Mwathani. Reke Mwathani tũkũgocage na manaroho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ. Twĩke maundu mega baba wa matu-ini. Ũkĩririkana kanitha waku Mwathani ũririkane witũ wa Presbyterian baba wa matu-ini. Up from the General Assembly Mwathani tukagũtwĩka maundu mega Mwathani. Ona ũkĩririkana parish ĩno itũ Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwĩka maundu mega Mwathani. Thank you for our Reverend JK. He has been of a big blessing to us, Jehovah God. Mwĩke maundu mega Mwathani hamwe na family yake Mwathani. Reke rĩrĩa gũtungata parish ĩno yaku Mwathani ũtuĩkaga wa kũmwĩka maundu mega Mwathani. Tukaga wa kũmũhe wisdom Mwathani nĩgetha tũtongorie ũrĩa kwagĩrĩire Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo baba wa matu-ini. Twĩke maundu mega no tũrathime nĩ tũkuonete ũgĩtwĩka maundu mega Mwathani. Thĩra mbere gũtwĩka maundu mega, thĩra mbere gũtũrathima ta kanitha Mwathani. No ũrĩa ũrĩrũgama aheane kiugo gĩaku Mwathani. Mũharĩrie na njĩra ya magegania Mwathani. Ngoro citũ nĩ cietereire kuma kũigua kũrĩ we. Ũtwĩke maundu mega no tũrathime Jesu. Twĩna maingĩ tũngĩkũria no nĩ ũramana nĩguo thambe tũingĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo ndahoya ndacokia ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka, tunakupa. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tumahulire ruhi Ngai amurathime na mwike wega niguo tutongoria na njira ya magegania na thiĩ na mbere na kũmũhũthĩra. Tukuigua tukiinirwo nĩ kwaya wa International Choir. Itakaza mwendo nifike, nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu niambia uningoje. Naitwa na Yesu Kristo enzini mwake, nakimbia kukawia hakuna faida, wote wachelewao hawatapata taji. Mimi kingine ila uzima, elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze nipe nguvu nikilemewa, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu saidie nisikuache. Nishike nisianguke, najiona kuwa mnyonge, nguvu ikwako. Neno lako Yesu linanipa uzima, nikiri nitaiba umeniponya, nikifika nitaiba umeniponya, nikifika nitaiba umeniponya. Tumahulire ruhi wega, nikifika nitaiba ameniponya. Asante. Praise and worship. We hurry up. Then Ebenezer family to prepare.
tiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niye ndigerira eyo jekeire maondo maingĩ na manene ukagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga tiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigerira nĩyo njĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya riũa rĩgĩtuamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa watuthoreire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ gĩkĩhũra gĩconoko ũkĩũbariri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa watuthoreire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ gĩkĩhũra gĩconoko ũkĩũbariri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya riũa rĩgĩtamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa Nikihota gũtarĩria ũriku wa wendo waku nikihota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku kana hote gũtarĩria wĩhokeku waku nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya riũa rĩgĩtuamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya riũa rĩgĩtuamba gũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa Tumahũrĩre rũhĩ wega, wapigie makofi. Ebenezer family. If you are member wa Ebenezer, kindly tutoke hapa. Sisi
sisi pamoja na watoto wetu tuje hapa tuibie Mungu. Just come forward as we praise God. Jehovah, ocio toirenie andũ ereire mũthamaki mũnene Ngai witũ, haleluya, itasikika mbinguni. Nĩndĩrerire kuona Jehovah, ocio toirenie andũ ereire mũthamaki mũnene Ngai witũ, haleluya, itasikika mbinguni. Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩrirageria, thũmbĩ cia thahabu iria tũigĩirwo, twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ, haleluya, itasikika mbinguni. Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩrirageria, thũmbĩ cia thahabu iria tũigĩirwo, twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ, haleluya, itasikika mbinguni. Shaitani mũkwĩra atĩ kwĩhĩnde, maruo marĩa mothe ũrehaga, mwaga gũcokerera, wĩkoma wĩikio mwaki-inĩ wa tene na tene. Shaitani mũkwĩra atĩ kwĩhĩnde, maruo marĩa mothe ũrehaga, mwaga gũcokerera, wĩkoma wĩikio mwaki-inĩ wa tene na tene. Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩrirageria, thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo, twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ, haleluya, itasikika mbinguni. Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩrirageria, thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo, twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ, haleluya, itasikika mbinguni. Mwĩyũmĩrĩriei magerio mothe, hĩndĩ mũikara thĩinĩ wa Jehova, gũtirĩ kĩndũ onakĩ inyuĩ mũkaga, nĩamũgai Baba nĩamwendete. Mwĩyũmĩrĩriei magerio mothe, hĩndĩ mũikara thĩinĩ wa Jehova, gũtirĩ kĩndũ onakĩ inyuĩ mũkaga, nĩamũgai Baba nĩamwendete. Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩrirageria, thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo, twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ, haleluya, itasikika mbinguni. Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩrirageria, thũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo, twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ, haleluya, itasikika mbinguni. Wĩtĩkio nĩ kũmũririkania, mũikarage Jesũ mũkenyenio, e hakuhĩ gũcoka mũthamaki, tũgagae gĩkeno kĩa matu-inĩ. Wĩtĩkio nĩ
Thank you. Tuhulire alio the ma present makofi. Ni ihinda rĩa kũhoera ciana, tũkũrie ciana ciothe ciumĩre, watoto wote tutokee watoto wote, watoto wazazi wale wako na watoto tuwalete mbele ili Reverend ombe na wao. Thank you. Kanitha mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turehe ciana iria cia kurehwo cia guka ciuke. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Bwana ametuwezesha kuwa hapa katika nyumba ya Bwana, sisi pamoja na watoto wetu. So watoto, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Good morning. How are you? Wangapi wanajiona kwa screen? Naona kuna watu wanajitafuta. Umejiona? Imagine wanajiona pale kwa screen. Sasa tuache tuangalie hapa. Sawa, tuache sasa hiyo. So we thank God for being in the house of the Lord. Sawa. As we get to our classes, we listen and hear what the teachers will be teaching us so that we apply that word. David said, I will hide your word in my heart so that I will not sin. So we hide what? The word of God in our hearts so that we will not sin against the Lord. So, nani atatuongoza Apostles' Creed? In Kikuyu? And see it is there. Nani? In Kikuyu, kuja. Come. Yes, one of you come. Good, let's appreciate him. He's there on the screen, that one. So together, nijitikitie Ngai mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mwĩtagwo Mariamu, agĩirwo hinya wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩũkaire kuonio kũrĩa kwa mehia wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ thĩ, acindi wĩthũra gũte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha ũtheru wa Ngai, naguo ũtheru, naguo gũthũrwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. So, we fold our hands and close our eyes. We fold our hands and close our eyes as we pray. Eternal God, our Father, we are grateful for allowing us a moment to be in your house together with our children. And we commit these children into your hands, O God. For those who are heading to their classes, as they learn your word, help them so that that word will be helpful to them, not only today, but also in days to come. For those who are very young, Lord, in your own special way, minister to their hearts. And even to the rest of us as parents, we pray that you may continue to provide the resources that we need, even as we take care of our children. Therefore, bless us, be together with us as we carry on. For this is our prayer through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. Thank you. We head to our classes, and God bless you. Thank you. The youths in the house, please tutoke hapa. If you know you are youth, I love to pray for you. Youth wale wako kwa nyumba. Wanalika, if you are, unajua ni mwanalika, tutoke ili tuobewe. Thank you. Let's appreciate our youth as they come forward. I said the other day, ndio natotuliraga riu aria matari youth moime.
Ika tulimetaga habere kama hoera kamera wale ambao sio youth kujeni hapa mbele. So we thank God for our youths and we are grateful. So good morning. Mko salama? Kuna baridi sana leo. Habari zenu? Saseni? Mko poa? So we thank God for you people. I say during the first service that neto emwena iheo nyingi, you are gifted, you have great talents in you, and this is your church. This is your church. So please make use of those talents, the gifts that you have, the potential that you have, exploit it here. This is where you belong. Therefore, if you have a certain gift or something that you would wish to present, I always appreciate the young man. I was with him here in the first service. He comes to my office and tells me, I want to have a presentation. And I allow him to have a presentation. So please, see that this is your church. Engage. Kama ni kufundisha Sunday school, enda. Kama ni kwa mambo ya IT, sema uko na hiyo area. Kama ni kwa mambo ya brigade, enda huko. Kama ni kwa education, enda. There are young wakilis here, wale ambao wanafanya law, tunaweza kuwa connect na seniors. Sawa sawa? So that you also empower and you get empowered. You empower our JPRC and also get empowered. There are those of us who are pursuing careers in accounting and research, finance. All these, they are senior people, the likes of CPO Idima and the rest. So identify yourself, identify the area that you are in, and ensure that you put that gift and that talent, that ability, put it into practice for the glory of God. So we love you and we appreciate you being here. Just know this church appreciates your presence. Let us pray. Indeed, Lord, we are grateful for your goodness to us and even the way you have honored us and by allowing these youth to be here today for this service. We commit and surrender them to you. We declare your grace and blessings upon them. We pray that you may help them so that they can realize and also utilize their potential in them for the glory of your name. Therefore, bless them even as they carry on. There are those who are going through their academic journey. We commit them to you. There are those, Lord, who are seeking for a place where they can earn a living. We pray for them. There are those who are looking for a life partner. Lord, we pray for them. Remember them, Lord, and extend your hand of grace upon them. And bless all of us for this, our humble prayer, through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen, amen, amen. Thank you. God bless you. Tumahurira ruhi ayuthi aitu. Tukumacokeria ngatho muno muno muno. Nitui kuri angi maingirire nyumba 6 no aya ni maraire mucii nigetha moke kanitha kiroko. Tumahurire ruhi ringi. Muigwe mwi haria hagiriire na ino niyo kanitha yanyu. LCC Secretary. Mwathani twagoco Ngai akumio tugeithania ithiini wa ritwa ria Mwathani muriega. Nitugucokeria Ngai ngatho na niturakena ni mokire ona kwina heho na nigetha tugoce Ngai na ni tondu nitukire nake Ngai witu ni aguturathima turi thiini wa nyumba yake. Koguo nitwamwamukira thiini wa githomo giki gitu gia keri tugoce Ngai na turathimwo turi hamwe ithuothe. Ona aria maratuona kana maraturumirira marathoma hamwe na ithui kugerera nenda-ini citu nituracokeria Ngai ngatho ati muri hamwe na inyue na inyue ni mukurathimwo tukirathimwo ni Mwathani. Na hihi gatagati-ini gaitu naho kwahota gukorwo kwi mundu wi gatagati-ini gaitu ukire guthoma na ithui guku na rita riaku ria mbere ria guthoma kanitha-ini uyu no twende gukwamukira. Koguo haria uri no nguria urugame nigetha tukwamukire thiini wa nyumba ya Mwathani. Mgeni pengine yako katikati yetu, ni mara yako ya kwanza kuwa nasi leo, tafadhali simama mahali huko tukukaribishe. Asante, tuko na wageni wengi, tupigie Bwana makofi na tuite kwaya wakaribishe wageni. Kaeni kama mmesimama, tukaribishwe katika nyumba ya Bwana.
wabariki. Asanteni sana, mnaweza kaa chini. Nitwacokia ngatho thengio-inĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ harĩ kadi mwaheo nĩ ushers aitũ. Tũihũrĩriei details ciũrĩtio thĩinĩ wa kadi ĩyo nĩgetha tũnyite contact cianyu na tũmũmenye makĩria. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo handũ mũkwarĩrio nĩ elders aitũ na nĩgetha mamũtarĩrie makĩria ũhoro wa kanitha ũyũ witũ, nĩ tondũ maybe gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũthomaga hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũmũmenye na tũmwamũkĩre, na warĩa angĩ mũgũkĩte gũthoma na nĩ mũgũcoka kũrĩa mũthomaga mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ tũratongorerio nĩ district ya Ebenezer, naguo mũthenya wa Sunday gĩthomo kĩa mbere gĩgatongorio nĩ Chania Upendo, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩgatongorio nĩ Mũgumo-inĩ West District. Na kwa kuma kũrĩ LCC nĩ tũranĩra nĩ tũgakorwo na special SCC meeting kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 16 gũkũ kanitha-inĩ thutha wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, na elders yothe na deacons, group leaders na special committees iria cigũkũ kanitha-inĩ nĩ tũ-invitĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, koguo nĩ twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Now Women's Guild nĩ mararirikania atumia othe fellowship ĩrĩa ĩkoragwo kuo mũthenya wa Friday nĩ gakorwo kuo Friday ĩno ya mweri 14, na district iria igatongoria nĩ Ndururumo North na Baraka District, na atumia othe nĩ manyitĩtwo ũgeni. Kuma kũrĩ youth nĩ twakena nĩ kuona youth aingĩ marĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. Nĩ marerwo kwĩna recruitment ya professionals, young professionals arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya 30 na 40 na mararekrutwo nĩgetha mahote gũteithĩrĩria ayuthi arĩa angĩ marakũra kĩwĩra-inĩ na nĩgetha matuĩke mentors ao. Koguo kindly no muone Elder James na nĩgetha amũtarĩrie makĩria ũrĩa mũkwĩka ũguo. Na kuma kũrĩ TE nĩ maroiga kwĩna recruitment ya advanced diploma ya TE, na arĩa mangĩkorwo makĩenda kwambĩrĩria diploma ĩyo ya TEE no mwĩyandĩkithie still na Elder James. Acio nĩ andũ arĩa mekĩte TE in the certificate level, koguo ku advance in the diploma no mwĩyandĩkithie na nĩgetha mũthiĩ na mbere na gũthoma. Na haha ndĩna kadi ĩtũmĩtwo nĩ family ya Mr. and Mrs. Charles Waweru, matũmĩire kanitha nĩ tondũ nĩ mũrahoire nao na mũramanyitĩrĩra rĩrĩa marahurũkagia mamu wao. They are thankful that you are together with them. Nĩ tũgũcoka twanĩrĩre, nĩ tũtigĩtwo nĩ mũciari wa mũmemba ũmwe witũ etagwo Ruth Duta Mbũrũ Gathamba. Nĩ mũciari wa Mr. Gathamba na Mrs. Rehab Gathamba a Imano District, na meharĩria ma mathikono na maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ na mbere tondũ nĩ ũndũ ũrahanĩkire ira. Koguo nĩ tũkũmenyithio tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩmahoyagĩra na tũkĩmacopotaga ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ maragerera, na Ngai nĩ ekũmomĩrĩria. Nĩ tũrathiĩ tũkĩmũririkanagia that still no tũrendia Daily Bread na Pilgrim Companion books harĩa nja, koguo mũndũ tagũrĩte marĩ o kuo no mũgũre na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩrathimagwo nĩ Mwathani tũgĩka maũndũ macio mothe. Ngai atũrathime. Ngwenda kuoya kama wa chairman. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Let's appreciate our LC secretary. Nĩ ũndũ wa ageni, rĩtwa nĩ Daniel Waithima, makĩria mogo Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩna kĩmenyithia igĩrĩ.
na ngwanjia kĩa mbere kuma presbytery ya Thika kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ. Kuona atĩ presbytery ya Thika nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Rev Nancy Wambui Kamau, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa PCA Kĩgio Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona presbytery ya Thika ĩgĩtĩkanĩria ũguo onayo. Na kuona atĩ presbytery ĩno ya Thika nĩ yonire atĩ mũtungatĩri ũcio ti Rev Nancy Wambui Kamau ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 23 mweri ũyũ wa ĩtandatũ mwaka wa 2024 thaa 3. Okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana PCA Kĩgio Church mũthĩ wa Kiumia mweri 23 mweri ũyũ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ wa 2024 thaa 3 ombũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Kĩgio. Kwa watho wa presbytery ya Thika, marũa mandĩkĩtwo nĩ presbytery clerk Reverend J.K. Mwangi, na rĩrĩ nĩ ithoma rĩa mbere mweri 9 mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2024. Rĩa kerĩ no kũmũmenyithia atĩ kwĩ program ĩrarutirwo nĩ wabici ya mũtungatĩri ya gũcerera district, na nĩ tũraririkanio na tũka encourage atĩ hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri egũkorwo agĩcera district egũkorwo ena a special teaching, na nĩ kũrĩkoragwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Koguo nĩ wega rĩrĩa district mũkwĩrwo nĩ elder wanyu mũthenya ũrĩa egũka, nĩ wega ndũgĩũke, tondũ that's an opportunity. Kwĩ maũndũ maingĩ agakorwo agĩtũthomithia, ona arĩa nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte matahotaga kuoneka mathaa macio, nĩ mũraringĩrĩrio mũthenya ũrĩa mũkwĩrwo as a district mũwĩkĩrĩre maanani, tondũ mũtungatĩri o ta ũrĩa mũĩ twĩna district in the parish nyingĩ, twĩna mĩciĩ 3 na we have close to 30 districts. Koguo na kuoneka for every district is a lot of sacrifice, na ithuĩ tondũ nĩ erutĩire, no wega rĩrĩa acera district twakorwo tũkĩrĩ kuo na tũmwetereire. Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Acio manĩrĩra tũkũingĩra thĩinĩ wa gũthomerwo mathomo maitũ, na athomi nĩ magũtwĩra harĩa marauma. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma mbuku-inĩ ya Thama 36 kuma kamũhari ka 2 nginya 7. That is Exodus 36 from 2 to 7. Niĩ ngũmũthomera harĩtwa nĩ Jude Warĩnga wa Kamau na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. That is Thama 36 kuma kamũhari ka 2 nginya ka 7. Atũthome. Nake Musa agĩgĩta Bezaleli na Oholiabu na mũndũ o wothe ũrĩa warĩ na ngoro ya ũũgĩ, ũrĩa wekĩrĩtwo ũũgĩ thĩinĩ wayo nĩ Jehova.
o mundu o wothe uria waiguaga ngoro yake ikihia athie wira-ini ucio akaurute. Nao magikinengerwo ni Musa indo ciothe iria ciarutitwo magicioya nacio nicio ciarutitwo ni ciana cia Isiraeli nigetha ituike cia kurutirwo wira handu hau hamure niguo hathondekwo nacio. Nacio ciana cia Isiraeli ikarokaga guthingatia indo iria ciarutaga rucini o rucini na ngoro ikwiendera. Nao andu aria othe mari na ugi acio marutaga wira ucio wa handu hau hamure magithie othe o mundu oimite wira-ini wake uria arutaga. Magikiriria Musa akimwira atiri, andu mekurehe indo nyingi gukira iria ciganĩire wira uria Jehova athanĩire urutwo. Nake Musa agikiheana uhoro agiathana, nao gigituma ihunjĩrio-inĩ kundu guothe kiraro-ini gukiranirwo atiri, mundu ona uriku, mundu murume ona kana mundu wanja ni atige gucoka guthondeka kindu ona kimwe kingi gia kuruta ni undu wa handu hau hamure. Andu magikirigirio gutwara indo nyingi ni undu uria marutite magiciganitie cia kuruta wira waho nacio nao igigakira. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ 9:6-7. 2 Corinthians chapter 9, 6 and 7. Niĩ ngũmũtongoria gũthoma, njĩtagwo Amos Kĩnothia. Nyenda Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rekei tũthome. Ũndũ kũrĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkũhanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũgwanja ya mũthia, mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩirie gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta gũkĩiguĩra ruo kana ta arĩ kũringĩrĩrio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime kiugo gĩake. Thank you. Tuhurire athomi makofi. Mathoma wega, guthoma Gĩkũyũ gĩtirĩ itherũ. We thank God for them. Tukurugama na igũrũ tuinere Tenzi 1:18 ni ujumbe wa Bwana. Praise and worship. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Mjumbe wa wema, haleluya, naishika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya.
gucokeria ngatho Mwathani na twerekererie harĩ we nĩgetha warĩrie ngoro citũ na nĩguo tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume gĩikaro gĩkĩ tũrĩ na ũira atĩ Ngai nĩ ũcemanĩtie na ithuĩ na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Keti. So na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa ajili ya wageni, nichukue nafasi hii mara tena kuwakaribisha katika kanisa letu la PCEA Thika Town Church. Jina langu ni John Kamau Mwangi. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mchungaji katika parokia hii. Nashukuru kwa nafasi ambayo Bwana ametujalia tuweze kuwa pamoja katika ibada ya siku ya leo. Najua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tumekuwa nayo, na wakati Bwana anatujalia nafasi kama hii, basi tuna sababu ya kumwambia ni asante. Nitaongea katika lugha ya Kikuyu na kuchanganya pia kiasi Kiswahili. I am always cognizant of the fact that there could be new people in our midst who may not flow very well in the Kikuyu language. Kwa hivyo mara nyingi huwa najaribu kuchanganya, isiwe kuna mtu ambaye aliamua atakuja ibada hii ama ni mgeni katikati yetu na akose kuelewa vile ambavyo tunaongea. Ni washukuru sana na hivi nilianza hivyo katika ibada ya kwanza gucokia ngatho muno tondu wanyu gutuhoera na gutusupport nie na family yakwa. You have prayed for us, you have supported us, and you have walked together with us. And as your minister, I truly want to appreciate na kuhoya Mwathani amuririkane na amurathime ili abariki kazi ya mikono yenu, awabariki mnapotoka na mnaporudi. Mmekuwa watu wa msaada sana, mmetutembelea nyumbani, mmetuombea mkiwa kwenu, mmetuombea hapa kanisani, na tunashukuru. Kuna kazi nyingi ambazo Bwana ametuwezesha kutenda kwa pamoja, na haswa kupitia matoleo yetu kama kanisa hili la Town Church. Nilipokuja mwaka wa 2020, mnakumbuka wakati huo ambao ulikuwa ni wakati mzito kiasi. Nilikabidhiwa na mchungaji aliyeniachia parokia hii, akanikabidhi makaratasi, the documents za huko Kianjau, na akaniambia tulikuwa na mpango wa kuanzisha kanisa, chukua hiyo kazi kwa mikononi mwako. Na tunashukuru mwaka huo wa 2020 ulikuwa na uzito wake, lakini mwaka wa 2021 tulipoendelea na ibada zetu tukaweza kuanzilisha kanisa lile, kujenga, tukajenga na tukamaliza na tukafungua tarehe 1 mwezi wa 8 2021, and all of us are witnesses to that. Baada ya hapo tukaanza kujenga madarasa ya Sunday School, kazi ambayo pia tuliijenga na tukaikamilisha mwaka huo uliofuatia. Baada ya hapo mwaka uliopita wa 2023 tukaenda mahali pale pia tukaona ya kwamba there is a way in which we can expand. Hena njira ya warie na Mwathani agĩtũteithia na tukihota kũgũra kĩea kĩu, rĩu twĩna mũgũnda hau ũguo, na rĩa tũgĩthiĩte kuo. Na no wega rĩmwe ũkauga nĩ ũgũthiĩ gũthoma kuo, ũkona kanitha witũ ũrĩa ũrakũra. Every time ndĩ kũu nĩ njiguaga ngenete, harĩ Sunday ndĩrarĩ kuo, and it is always my joy every time I see ũkona tarĩ hĩndĩ ndamũkĩrire andũ 27 mokire pastoral session. So andũ 27 gũka pastoral session, ona ũngiuga each family ya andũ acio nĩ yoka marĩ andũ erĩ kana atatũ, you can see the implication, the larger implication. Tondũ kũrĩ mũndũ ũka akauga ndĩna mwana wakwa ũtarĩ mũbatithie wa mĩaka 14, wa mĩaka 12, all these. When you look at it, the larger implication ya wĩra ũcio nĩ wĩra ũhutĩtie ngoro nyingĩ, na nĩ gĩkeno kĩa oro ũmwe witũ every time we see that congregation growing. Mwathani agocwo. Tũraiguithania rĩu no wega ũkĩmũrehe makinya. Tũragĩcoka gũkũ gwitũ nakuo ona tũkĩrutaga kũrĩa, na I appreciate tondũ this congregation nĩyo ĩrutĩte mbeca iria nyingĩ mũno kũruta wĩra ũcio wa kũrĩa Kĩanjau, kuma gwaka, kũgũra, gwaka, all that. In fact, we only requested for some support from the other congregations last year rĩrĩa tũragũraga that additional plot. And therefore that has taken quite substantial amount from this congregation as we support.
But one of the things I can assure you, it is not in vain. Titoho, wĩra ũcio tũrarutĩire na tũrutĩire Mwathani titoho kuona atĩ nĩ tũmwakĩire kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ wakaga kĩgongona kĩa Ngai agatigwo moko matheri. Ngai no erathimagĩra andũ ake. Mũtiuge amen. Ngai no erathimagĩra andũ ake. Arĩa manaka kĩgongona Ngai no amarathimaga. Na koguo rĩrĩa rĩothe tũgũgĩka ũguo, twĩkaga ũguo twĩna wĩtĩkio mũnene wa maira maingĩ marĩa Mwathani atũhete na tũgakena tondũ nĩ egũgĩtũrathimana na atũrathimĩte. Gũkũ gwitũ nĩ tũkoretwo na project na tũrarĩ nayo haha, na no tũrakĩrĩ na ũhoro wa gũmenya ũrĩa tũgũikara wega, na nĩ tũgũcokia ngatho tondũ LCC itũ nĩ mebangire ũrĩa mebangire, nĩ magũrĩte itĩ na rĩu nĩ tũtiraikara ũrĩa twaikaraga tene. Mwathani agocwo. Mũranjigua tũtikaraga ũrĩa twaikaraga kĩ? Gwĩ kahinda tũraikaraga ũũ. Nĩma? Gwĩ kahinda tũraikaraga ũũ. Tondũ nĩ ũretigĩraga, nĩ ũraiguaga atĩ kau nĩ karathiĩ, no kaigua gatiĩkinyĩire wega. Koguo waikaikara ũgokĩra hanini, onakorwo ti mathaa ma gũkĩra, ũgokĩra hanini, ũgagacoka ningĩ ũgagaikarĩra. Gũtirĩ rĩu ndĩrona andũ nĩ maraikara na magaikara wega ũũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Githĩ ti wega ũguo? Koguo nĩ wĩra mwega ũrĩa ũrutĩkĩte na twĩna ngatho nĩ tondũ wa LCC itũ na wĩra ũrĩa makoretwo naguo ũcio. Mwaka ũyũ nĩguo tũra celebrate mĩaka 10 kuma congregation ĩno yambĩrĩria. Mĩaka igana? 10 years. And one of the questions that we are asking, kana kĩũria kĩmwe kĩrĩa tũreyũria nĩ atĩa tũkwenda rĩu tondũ nĩ twanina mĩaka 10 mĩaka ĩngĩ ĩgũka-rĩ tũrenda gũkũ gũkorwo kũhana atĩa. All of us agree atĩ kanitha ũyũ nĩ landmark thĩinĩ wa taũni ĩno ya Thika. Kanitha ũyũ nĩ landmark. Njĩra ĩno kanitha ũyũ ndũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtũkĩra haha auge atĩ ndonaga kanitha, gũtirĩ. No nĩ tũrenda kũria, how then can we impact the community in a better way? Tũngĩhota kũ impact community ĩno na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ? Icio nĩ ciũria imwe cia iria tũgũkorwo tũkĩũrania hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ macera macio ndĩracera na nĩ ngũkorwo ngĩcera. Na koguo tafadhali mwĩtĩkĩre gũka na to arĩa marĩaga gĩathĩ, all the districts yothe, andũ othe arĩa marĩaga gĩathĩ na arĩa matarĩaga, mũthenya wanyu wakinyĩrĩrwo ũkai nĩgetha tũthome hamwe na tũranie ciũria ici. What else? Thutha wa mĩaka 10, what else do we have? Nĩ atĩa ũngĩ tũrenda gũthiĩ na hau mbere? No rĩu tũkĩmbiũria ũhoro ũcio, nĩ ngũkĩenda gũcoka haha harĩ ũrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ twathomerwo thĩinĩ wa mabuku macio merĩ, Thama 36 na Akorinitho wa kerĩ 9. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ nyandĩkĩte haha, a refresher on Christian stewardship. Nĩ tũgũkorwo na ũrutani wa ũraria ũhoro wa stewardship, tondũ rĩrĩa ndokire gũkũ 2020 mĩeri yakwa ya mbere ĩrĩ ndarutanirie ũhoro wa stewardship. Na ndaiguaga ũhoro ũcio wĩ mũritũ mũno, no kũmwĩraga no rĩmwe mũtimenyaga ũrĩa rĩmwe tũritũhagĩrwo gĩũka haha kũhunjia na kũrutana. It was very heavy on me tondũ ndeyũragia andũ aya na ndĩ mũgeni-rĩ na nĩ mweri wa mbere-rĩ mekũnyona atĩa? Matinjũĩ nĩ hĩndĩ ndĩrarehirwo gũkũ kwao na ndoka haha ngĩnina kiumia kĩa mbere gĩa kerĩ, ũhoro ũrĩa ndĩraria nĩ ũhoro wa wĩheani. Nĩkĩ? Na ndaiguaga ũhoro ũcio wĩ mũritũ mũno, no Mwathani every time ndeharĩria, in fact ndoka rĩmwe no agakũmumbũrĩra rĩu no ndĩmwĩre. Rĩmwe ndoka ndĩ na ndũmĩrĩri ici igĩrĩ. Rĩmwe ndathiaga ngaharĩria sermon ĩyo ngacoka ngaigua ta Kamau nĩ ndĩraigua thoni. Koguo ngwĩka atĩa? Ngaharĩria ĩngĩ ngakĩra Mwathani, Mwathani ndathiĩ ndakinya ũrĩa ũkenda njuge nĩguo ngoiga. Ngaigua Mwathani anjĩra message ti yaku ũraheana nĩ yakwa. Na nĩ tũgũgĩkenera Ngai tondũ Mwathani kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire gĩgĩũka mweri wa ĩtatũ kanitha ciahingwo nĩ gĩatuonirie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga Mwathani ende tũigue ndũmĩrĩri ĩyo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkĩenda gũcokera mwaka ũcio ũrathirire, mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ tũrarĩ haha tũrarĩrĩria ũhoro wa taithi na nĩ tũgũcokia ngatho. Aingĩ aitũ nĩ tuoete ũhoro ũcio na tũkaũrũmia na ndĩnama nĩ tuonete maciaro maguo. Nĩ gũkĩenda nĩ tũroya ihinda rĩrĩ narĩo ningĩ gũkorwo na series ingĩ cia kwaria ũhoro ũcio niĩ mwene na arĩa angĩ megũkorwo magĩũka kũrutana. No ũmũthĩ ndĩrenda gwĩka tu just a small foundation ĩrĩa ndĩreta a refresher on Christian stewardship. A refresher on kana nĩ kwĩririkania ũhoro wa ũramati
wa ukristiano, uramati wa ukristiano. Maandiko maya twathomerwo nĩ rũgendo, andũ aya marĩ rũgendo-inĩ, na me rũgendo-inĩ me werũ-inĩ. Mwathani akĩrĩria Musa akĩmwĩra nĩ ekwenda mathondeke na make hema ya gũtũngana harĩa Ngai arĩcemanagia na andũ ake. Na koguo agĩkĩmera, akĩra Musa athiĩ amere merutĩre. Ũngĩthoma kuma chapter 35 nĩ gũkũria ũhoro ũcio wega. Akĩmera mathiĩ marute indo ciao, arĩa mena mĩgathĩ marute, arĩa mena makĩrwo indo iria ciothe ciabataranagia marute. Na maandĩko magatwĩra, ũngĩthoma chapter ĩyo nginya haha tũroka gũkinyia na ũngĩthiĩ hau mbere, maandĩko magatuonia ũrĩa marutaga na ũrĩa marutire. No nĩ wega gũcokia na hau thutha ngwĩre andũ aya marĩ ngombo. Mathani agocwo makĩria ya mĩaka 300 andũ acio marĩ ngombo, tondũ tũngĩtara mĩaka ĩrĩa Jusufu atũrire agĩcoka gũkua, na thutha ũcio kuma hau magĩkĩingĩra horo-inĩ wa mathĩna marĩa marĩ namo ma gũtuĩka ngombo. Andũ aya marĩ ngombo, na ngombo itirĩhagwo, kana nĩ irĩhagwo? Ngombo itirĩhagwo. No mũthenya wa mũico makiuma Misiri, tũthomaga thĩinĩ wa Thama 12 mũhari wa 36. Ũngĩthoma ũrĩa Ngai erire Musa andũ aya mathiĩ kũu Misiri, na mathiĩ kuo mahoe indo iria ciarĩ cia goro ciothe. Magĩthiĩ na Mwathani, maandĩko magatwĩra atĩ Ngai akĩmahe wĩva makĩendeka. Koguo mũndũ athiĩ ahoya akaheo, makĩheo indo icio ciothe. Na hau ndihotaga kwaria ũhoro ũcio mũno, no reke tuge tu tondũ nĩ maandĩko tũthomaga atĩ mahe indo icio ciothe. Mũthenya ũyũ ũngĩ makĩambĩrĩria rũgendo magĩthiĩ. Maandĩko matwĩraga hau ngugĩte verse 36, they plundered the Egyptians. Hihi na njĩra ĩngĩ tũngĩkĩrora no tugire Ngai nĩ amarĩhire wĩra wa mĩaka mĩingĩ ĩrĩa matarĩhagwo, Ngai akĩmarĩha. No Ngai amarĩha macokire magĩka atĩa? Ũngĩthoma Thama 32 mwari wa mbere gũthiĩ na mbere hau, nĩ ũkuona atĩ hĩndĩ ĩmwe Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ na akĩhana ta ikara mũno, na ekũu kĩrĩma-inĩ nao mekũrĩa kĩanda makĩra Harũni, ai haha tũtirona ũndũ we, reke tũthondeke ithuĩ tũmenyerete kĩndũ tũrona. Nĩ andũ nĩmendete indo marona. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na rĩu njĩraga athuri a kanitha na me haha ndĩmeraga atĩ members mendaga kĩndũ marona. Mendaga kĩndũ mareka atĩa? Nĩkĩ mũrakira? Mendaga kĩndũ mareka atĩa? Marona. Ndĩmeraga ũhoro wa kũmeraga tumelipa MMF, members mabakuria MMF ni nini? Sijui tumelipa cess makoria members makoria cess ndio nini? Members mendaga kĩndũ mareka atĩa? Marona. Mendaga kĩndũ marona. Akorwo nĩ kũgũra mũragũra gĩtĩ, mũraiga mũratwĩtia mbeca cia gwĩka atĩa kũgũra itĩ ciĩha mone gĩtĩ. Mũratwĩtia mbeca cia gwĩka atĩa cia gwaka gwakaha nĩkĩ mũraka gĩkĩ. Mũratwĩtia mbeca cia gwĩka atĩa cia kũgũra mũgũnda nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũrauma mbeca cigana ici, na ti na ũru. Mwathani agocwo. Ũguo ona aya no mendaga kĩndũ megwĩka atĩa? No rĩu thĩna waya nĩ atĩ mendaga Ngai marona. Ti kĩndũ marona, mendaga Ngai kĩndũ mekuona, gĩkai kĩndũ kĩho physical mekuona. Indo iria mahetwo na mahetwo ona condition atĩ mathiĩ gũtungatĩra Ngai. Tondũ the clarion call ya Musa yarĩ reke andũ akwa mathiĩ mageke atĩa? Makandungatĩre. Let my people go and worship me. Iyo nĩyo yarĩ clarion call. Hĩndĩ ciothe Musa athiĩ kũrĩ Farao amwĩraga rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makangoce indo iria Ngai amaheirĩtie nĩgetha mathiĩ makamũgoce nacio. Tũgathoma atĩ macokanĩrĩirie makiumba gĩkai gĩcaũ kĩho makĩambĩrĩria gũkĩhoya. Na koguo Musa rĩrĩa harũrũkaga acũthĩrĩria kũrĩa akĩona gĩkai kĩrĩa mareka atĩ haro ĩrĩa yakĩgũire hau no mũthome hau nĩ mũkũigua. No ngũgĩkena tondũ twakinya chapter 36 tũkona ningĩ nĩ merwo nĩ Ngai atĩ Ngai nĩ arenda. Rĩu rĩmwe tũkĩthoma nĩ tũkĩroraga maũndũ maingĩ materĩtwo. Hihi Ngai nĩ arorire akĩona andũ aya nĩ marenda handũ marĩonaga, handũ marĩũkaga. Ngai akiuga nĩ ekũbatara hagĩe na hema ya gĩtũngano harĩa andũ ake, harĩa Ngai we mwene arĩũkaga agacemania na andũ ake.
nigetha matiage kuhoya gikai kiu kingi na gicau kiu kingi. Ngai we mwene agoka agacemania na andu ake, na niho twagithomerwo makirwo marute indo, na andu aya ni nguona ni makire indo nyingi tondu mararutite cia gwaka gicau, na riu ningi ni maruta ingi nyingi muno o ati turathoma tukerwo ati nginya kuri hindi ya kinyire ona andu aria marutaga wira magithie kuri Musa makimwira andu aya ni marehire muno, mere riu matige gwika atia, matige kurehe. Kana tiguo twathoma? Mere matige kurehe. Ni maurutani mariko kana maundu mariko tungikiruta kumana na passage iyo twathoma nigetha tuthie turikiriirie? Wa mbere ni undu andu aria mandikaga na manage mandika maita maingi na githungu ni giving with a willing heart, kwiheana na ngoro ya kwiyendera. The emphasis is on the importance of giving with a willing heart, not out of compassion but out of genuine love and a genuine devotion to the Lord. Na njira ingi ni horo wa kwiheana, na to kwiheana ni kwiheana na ngoro ya kwiyendera. Gutire mundu uratindikwo, gutire mundu uratindikiririo. Maandiko macio twathoma 2 Corinthians chapter 9 verse 7 ikoiga ati each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Ati Ngai akenagio ni mundu uria uheanaga na ngoro ya kwiyendera. Na koguo undu wa mbere uria turathoma hau ni ati wiheani o wothe uria twiheanaga na njira ya kwiyendera. Kana ni horo wa gucokia ngatho, mundu acokagia ngatho na njira ya kwiyendera tondu we ni we uwi haria Ngai akurutite. Mwathani agocwo, tikiuge amen. We ni we uwi haria Ngai akurutite, we ni we uwi haro iria Ngai akuruiriire, we ni we uwi maundu maria Mwathani akoretwo hamwe nawe, we ni we uwi kuria Ngai akuhonoketie. Rimwe ni guguthara agakugutha, agakugutha. Rimwe tuthiaga bara-ini uguo ukona ngari ona ndukumionaga, ndukumionaga, no uria igukite iyo igukite iguthimite. Ngai akamigarura na njira o imwe kana iri ingi, agethiira make nawe ugethiira maku na gutire wa gutha uria ungi. Igithe kuu ti guoko kwa Ngai? Mwathani agocwo, ithe kuu ti guoko kwa Ngai? O we no yo gutara. Riu tukirorereria mweri ucio wa kenda kana wa 10 haria tugugicetera twaiguithanaria biu, ona korwo turaroreria mweri wa kenda hau. Riu haria tukirora mweri ucio ni wega gutara o mundu maundu maria Mwathani amwikiire. Ona nie mwene ngatara miaka iria Mwathani tuthoranite nake, ngatara oguo ngona ni ngutaraga rucini ndona mwaka uyu ukite wa 2025 niguo ngukorwo ngi celebrate miaka 30 kuma ndanengera Mwathani muturire wakwa, miaka 30 ya kuhonoka gwakwa, na ngona miaka 30 uria cenjetie muturire ona wakwa nie mwene, na maundu maingi maria Mwathani we mwene ananjikira, na haro nyingi iria Mwathani ananduirira. Na koguo tugiuka kurehe o kiria giothe turehaga kana ni gicunji gia 10 turarehe, gutire mundu urarehe anyititwo kana akunjitwo guoko. Mwathani agocwo, murajigu aca ni mundu kuigua na ngoro yake toria twainaga rwimbo ruria no rukiriho nyimbo-ini cia kuinira Ngai, niki wina kio utaheirwo, ukoiga ndire ndina kio itaheirwo, menya kuhana to utaheirwo, gociragia Ngai na kiria wina kio. Na koguo twiheanaga na tukaruta indo citu na njira ya kwiyendera. Gutire mundu uragutindika, gutire mundu urakuhatika, aca tondu niki gitumotivitaga ni ngwataniro itu na Ngai. Mwathani agocwo, ni ngwataniro itu na Ngai. Number 2, giving generously. Giving generously. Verse 3 ya twathoma igatwira of Exodus chapter 36, they kept bringing to him every morning. Ati oroshine whoever is in the control, unaweza niwekea hata kama verse 3. So hebu tusome hii kwa pamoja na ije turi wathomu agithungu. Reke tuthome hamwe tuigue. Thoma ina hinya hanini. They received from Moses all the offerings the Israelites had brought to carry out the work of constructing the sanctuary.
And the people continued to bring free will offering morning after morning. Morning after morning. Yani, it is something regular. And they are giving generously. They are contributing, which highlights the consistency. It highlights the generosity, the nature of their contribution, which reminds us that, giving to God should be a regular. It should be a joyful exercise. It should be a joyful practice. Ndũkarehe ũkĩnegenaga atungatĩri aya kanitha warehe ũkĩnegenaga no tũhũ ũcio no tũhũ ona no kaba ũtangĩkĩrehire akorwo ũkũrehe ũkĩnegenaga nĩ ũkarehe na gĩkeno ũkauga na nema Mwathani niĩ ndiarĩ ona ndiarĩ rĩtwa amwe aitũ by the way na tũtiarĩ marĩtwa ona tũtiaciarĩtwo kwa mbarĩ cioĩkaine. Tarĩu niĩ ndiaciarĩtwo kwa mbarĩ cioĩkaine mũno aca ona ti atĩ niĩ ndarĩ mwega mũno ona tũgĩthoma no ũtugi wa Ngai nĩ ũnginyĩirie tha itũmĩte ona ũmũthĩ ũyũ harĩa ndathiĩ Mwathani agatheremia karĩ hinya wakwa gatarĩ tha cia Ngai na ndeciria ũguo ngakĩũria Mwathani nĩkĩ ingĩkũrutĩra nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũnjĩkĩire ciama nene iria ũningĩire ngaigua atĩ ona ngĩkĩrehe ngwenda kũrehe kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ maruta ma ngatho kana nĩ maruta ma gĩcunjĩ kĩa mbere kana nĩ maruta marĩa mangĩ tũrutaga ngwenda kũrehe na ngoro yakwa na to ũguo ngwenda kũrehe ngenete. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ngenete itekũnegena itekũnegena tondũ igongona rĩothe wathiĩ ũkĩrĩnegenagĩra nĩ gũthata rĩthataga rĩkaga kũrehe maciaro na moimĩrĩra marĩa rĩbatiĩ kũrehe. No nĩ ngwenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ that we are called then to reflect. As we reflect, to reflect wendo wa Ngai nĩguo example ĩrĩa nene tondũ tũraria ũhoro wa Christian stewardship tũroiga atĩ ici nĩ indo iria Mwathani atũhete na rĩrĩa tweciria ũhoro wa kĩrĩa Mwathani atũhete tũkinyaga handũ tũkeĩra na nĩma tũtingĩhota kũheana tũkĩre ũrĩa Ngai atũhete. Kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũheana kĩrĩa ũrĩa Ngai amũhete? Nĩ kũrĩ gatagatĩ gaitũ tũtingĩhota kĩrĩa ũkũruta ona ũngĩruta milioni cigana ndũngĩhota kũheana ũkĩre harĩa na kĩrĩa Ngai akũhete. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tũkwĩruta na gĩthũngũ haha njugĩte the unity in giving ũhoro wa ngwatanĩro rĩrĩa tũkũheana. This points out the unity in their generosity, showing how working together for a common purpose can lead to abundance of resources and to abundance of blessings. Atĩ rĩrĩa twanyitanĩra na twerana tũrathiĩ gwĩka ũna ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka na nĩ ngũcokia ngatho ta ũrĩa ngugĩte atĩ rĩrĩa tweranĩra twathiĩ kanitha gwaka kũrĩa tũgathiĩ gwĩka ũndũ mũna tũgathiĩ na every congregation ĩna maũndũ marĩa mararorereria na mararora na makerana haha nĩ tũrona atĩ twĩna njĩra ya impact community, twĩna njĩra ya impact ona andũ aitũ, twĩna njĩra ya impact ona youth aitũ. How? Even as we carry on and whatever we do tũgeka ũguo na njĩra ya ngwatanĩro. Unity in giving. Ta twĩkĩrĩre verse 5, verse 4 and 5. Get me verse 4 and 5. I want us to read together. Tuthome. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ndenda gwĩtĩkia atĩ Mwathani arĩteithia congregation ĩno tũhote gwĩkĩra screen nene mũndũ ekuona wega. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũcokia ngatho tondũ harĩa tũrĩ ona arĩa maheanĩte ici no tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wao. No twendene na nene nĩgetha ona wagĩtiga mĩwani no ũkũhota kuona. Ta rĩu niĩ haha ingĩruta ĩno mĩwani ũguo harĩa ndĩrona kanyamũ ka white
Mũranjigua rekei tũthome twĩ hamwe. So all the skilled workers who are doing all the work on the sanctuary left what they were doing and said to Moses, the people are bringing more than enough for doing the work of the Lord. The Lord commanded to be done. Hebu enda hapo mbele. Then Moses gave an order. Tashokera hau, no man. And so, tashokera hale hamo isho. And so, I pray that the kore hede umatogage kinya. Madhani agosho. Nimurajigwa. Kamutagi kiga amen. Ati ona ithuĩ no tũkinye ha. Ati andũ marutire nginya makĩrwo rĩu tigai gwĩka atĩa. Andũ arĩa makaga mambire gũtiga gwaka. Tondũ ngĩciria rĩu mathiaga mũndũ akarehe wa kũrehe thimiti ngiri. Ũngĩ akarehe ingĩ. Ũngĩ akarehe ingĩ. Ũngĩ akarehe rĩngĩ arĩa makaga makiuga rĩu ona gwa gwakĩra rĩ nĩ tũrageririe handũ tũngĩbanga scaffold handũ nĩ tũraga rĩu tondũ wore indo ciĩkĩte atĩa cihũrĩte. Mwathani agocwo. Mwathani adesignĩte nyũmba ĩno yake ĩgĩe na ũingĩ. Nĩkĩo Malaki akĩrĩkĩrĩria stiri araiga rehei nĩgetha kũgĩe na irio, kũgĩe na ũingĩ. Na tũragĩthoma haha the unity in giving. Atĩ andũ aya mathire makĩrehe tũkwambĩte tũgathoma atĩ marehaga o rũcinĩ. Na rĩu tũrathoma atĩ marehire nginya magĩkinya handũ igĩkorwo nĩ cingĩhire mũno. And I want to tell you this, no assignment is impossible when we are united. Twanyitanĩra gũtirĩ wĩra o nomwe wĩ mbere itũ ũngĩtũrema. Mwathani agocwo. Tondũ Ngai nĩ ahonaga ngwatanĩro. I am sure na inyuĩ mwĩna experiences cianyu. Rĩu tondũ tumwe no kwaragia. I am sure aingĩitwo na tondũ arĩa Mwathani ateithĩtie na agatũhe cikaro tũgaka mĩciĩ. Aingĩitwo tũgĩthiĩ kũria broti icio tũtiarĩ na mbeca. Mwathani agocwo. Aingĩitwo tũtiarĩ. Mathiaga koria ona ta rĩu niĩ by the way reke ndĩmũheage example yakwa niĩ mwene. Kũrĩa njikaraga ndathiaga ngoria ngero gĩkĩ nĩ kĩ ngero thogora gĩkĩ nakĩo nĩ kĩ nĩ thogora gacoka ngarora account yakwa ngona haha hau ndihota thaa ici. No Ngai no akinyanĩirie tondũ Ngai nĩ ahonaga the desire. Last year when we were purchasing that plot ya Kĩanjaũ rĩ tũthiarĩ na mbeca bado no plot nĩ yoka tũkĩonania what do we do. Tũkĩrana let's face it, we can make it and we will make it. And I appreciate these elders. I appreciate the elders here because the positive mind, that positiveness, it brought the unity. And finally, twĩna taitũ mũgũnda nĩ witũ. Ngai nĩ ahonaga harĩa andũ macokereria meciria mao, maroria meciria mao hamwe na merana nĩ rĩu na wĩra ũrĩa tũrenda kũruta tũraũruta rĩu na ti rũciũ nĩ ũmũthĩ. God honors that desire and that unity of purpose. God honor it. Na nĩkĩo tũrona when they started doing that makinyire nginya handũ makĩrwo rĩu tigai kũrehe. The Bible twathoma yatwĩra atĩ the people were restrained. Mwathani agocwo. Nĩ ũkuona ta marestrainagwo marĩ ahũtu. Githĩ matiarehaga na matiarehaga matigĩtwo matarĩ. Nĩ tondũ marehaga Ngai akamongerera makarehe Ngai akamongerera. Na nĩ andũ me werũ-inĩ. Tũtirerwo kũndũ mathiaga kũrĩmia. No nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai amateithagia, na ũrĩa Ngai amatũragia, na ũrĩa Ngai amasustainaga. And therefore, brothers and sisters, today, I again want to urge you and I urge us, let us also be united in our giving. Let us be united. Atĩ twerana nĩ ũndũ mũna tũrenda gwĩka. Na nĩ ngoretwo ngiuga kanitha ũyũ nĩ long overdue. Kwĩ maũndũ kanitha ũyũ ũbatiĩ gwĩkĩrwo rĩu. Harĩa rĩu tũkinyĩte, kwĩ maũndũ ũbatiĩ gũkorwo tũrĩkĩrĩirie. Kũrĩa igũrũ ũkarĩkĩrĩrio wega,
tugekira matawa wega nä ngugä te gä thomo gä a gä thå ngå atä tarä u kå rä andå tå ngä nengera Bible matå thomere makorwo na thä na må no tondå no ambire gå caria tawa harä o no wega harä guo nä hamå rä kaga na rä mwe nä nyendete må ndå agerie gå thomera harä hakarema å kona oya kä rä kanä ra å guo akambä rä ria gå conga harä a tawa kä harä a tawa å ngä må rä ka wega kanitha å yå twä na potential nene må no ya kå tua å rä a tå ngä enda å korwo å therete nä njå nä må rathiä kå ndå må kona kå ndå gå theru wega we gå theru and I appreciate I say that with a lot of appreciation ya wä ra å rä a tå rutä te no å guo ti kuga atä tå tirä na å ndå å ngä mwega makä ria tå ngä thiä na mbere kå improve the bigger part of it na ndamwä rire the bigger part of it we have done and there is no way tå ngiuga tå tikä hota gå kä ruta wä ra å rä a må nini å gä tigarä rä ire akorwo kå rä a nä kå rabatara kå rä a kå rabatara gwä kä rwo thingo ciäkä rwo nyamå iria cia nä getha må gambo å yå å tegwo na å tegwo wega rä u o må ndå wothe okagakorwo ndarastrago na nä tå gå cokia ngatho local judge nä geretie må no kå put effort nä getha tå kae tå kaiguana no we can still make it better mwathani agocwo nä tå raiguithania but only when we are united in our giving only when we give generously, only when we give with a willing heart. And lastly, ndiugire no nä base ndirarä maå ndå maya no tå gå thiä na mbere kå rutana nä å horo wa trusting the Lord for our provision. When we are giving, like we said earlier, rä a tå kwä heana tutiheanaga kumana na kiria tutari tuheanaga kumana na kiria twi nakio mwathani ndatwitagia kumana na kindu tutari aca na nä ririkanaga tå rä anini rä a twakå raga tå rä anini matukå-inä macio rä mwe nä twagä thiaga na matumbä na rä ngä tå gathiä na ngå kå na rä ngä tå gathiä na kä rä a må ndå enakio kaheana nä tå gä thiä te tå kä evovaga na tå kä rutanaga na tå kä ranaga maå ndå marä a tå batiä gwä ka we have to trust the Lord to provide because admittedly tũratũra mahinda maritũ economically nĩ kwĩna moritũ bũrũri witũ nĩ tũramenya mathĩna marĩa marĩ kuo na nĩ tũramenya ona andũ ona arĩa twĩna ona arĩa maikarĩte haha kwĩna andũ ahũtu matarĩ na gĩa kũrĩa atũkoiga atĩ ta kanitha no tũratiranĩra no tũranyitĩrĩra na no ngũcokia ngatho nĩ mũraheania indo tũratwara Garissa nä tå racitå mire ira ithiä Garissa nä getha nao mone gä a kå rä a nä kä tondå makorirwo nä maä mä ciä yao na biacara ciao magä korwo nä maä na gå kå maä mahiå na kå rä a kå ngä tå kaheana indo icio nä getha tå teithärie endwa aitå tondå Ngai nä aprovidaga no Ngai no aprovidaga ona kå gerera kå rä ithuä gå tirä hä ndä tå ngä thiä tå hoyage mwathani arä a matarä å maririkane å mahe gä a kå rä a na hä ndä ä yo we wä nakä na nä å ramenya må ndå å tarä na ndå ramå he mwathani agocwo akorwo nä å ramenya må ndå å tarä wambe å må he tondå we nä we Ngai arahå thä ra wä wa mbere we nä we Ngai arahå thä ra and that is what we are saying that yes we are trusting God to provide the resources that we need even as we launch ourselves and figure out and ask ourselves mĩaka ĩngĩ ĩroka rĩ kanitha ũyũ rĩ tondũ nĩ landmark na nĩ wonagwo nĩ andũ othe rĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka rĩ nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka ũngĩ impact community ĩno mwathani agocwo for example nĩ tũrambĩrĩirie thukuru haha ĩthiĩte ĩkũrĩte na no ĩrakũra na no ĩgũkũra na no tũretĩkia na arĩa tũngĩrĩ mwathani gatagatĩ gaitũ arĩa mwathani akĩrathimĩte na ciana ciĩ within that age tũmarehe mathome and to assure quality. That one I can stand here and assure you of the quality. Na Nigeria dola to kinengereta wĩra ũcio. They are serious professionals. Na nĩtũrarora wĩra ũcio tigĩrĩrwo nĩ woka wega. No tũrora nĩ atĩrĩrĩ, what else do we need to do? Thukuru ĩyo tũna tũwora tũrathiĩ tũkĩongererekaga rĩrĩ tũgũkinya handũ ona tuo tũreme gũikara harĩa. Nĩ mũranjigua. No megũkinya handũ mareme nĩ gũikara ha. Iria cia Sunday school tũbatare kũmacareria handũ hangĩ harĩa tũngiuga haha nĩho thukuru itũ ĩrĩkoragwo na ciana citũ cirioyagwo haha cikarehwo haha cigathoma cigacoka cikainũkio ũguo nĩguo kũrĩthiaga and I foresee no ngorwo ndĩ gũkũ kana ngorwo itarĩ gũkũ but one of the things that as ministers will never shy away from doing nĩ gũcast vision nĩ ngugĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ ndoiga atĩrĩrĩ mũrĩithi ndaciaraga ng'ondu
ng'ondu nĩcio ciĩkaga atĩa? Ciaranaga kana tiguo? Ng'ondu nĩcio ciaranaga. Mũrĩithi kĩrĩa kaga nĩ kũrĩithia na gũ-create environment njega. Na ndĩrehoka I have endeavored to do that to the best of my knowledge and the best of my ability, God being my helper. Nĩ ngeretie o ta ũrĩa niĩ ingĩhota na hinya wakwa na Ngai arĩ mũndeithia wakwa, nĩgetha ndigĩrĩre rũrũ rũrĩa Mwathani anengerete nĩ ndĩrarĩithia, na ruo rũrũ nĩ rũraciarana. Na koguo tũkĩroreria no nginya tũranie mĩaka ĩngĩ 50. Presbytery ĩno rĩu kuma Kagiria ambĩrĩria nĩ ndĩraigua nĩ mĩaka tũrorete 60 ũguo. Presbytery ĩno tũkĩrora maũndũ marĩa tũngĩrora rĩ kanitha ũyũ wa Town Church nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩrora mĩaka 10 we have existed, but another 50 years what will be remembered of us? Mwathani agocwo. Praise the Lord. Na tũtikanoge as long as Ngai nĩ agũtigĩirie mĩhũmũ, as long as Ngai nĩ akũhete muoyo, as long as Ngai nĩ agũtugĩte na nĩ arakũrathima, ndũkanoge kũheana. Mwathani agocwo. Ndũkanoge kũheana, ndũkanoge kũrutĩra Ngai, ndũkanoge kũruta wĩra wa Ngai, tondũ wĩra wa Ngai ti wa tũhũ, nĩ ũrĩ irĩhi. Mwathani agocwo. Wĩra wa Ngai ti wa tũhũ, nĩ ũrĩ marĩhi. Ngai nĩ arĩhaga, nĩ arĩhaga. Na koguo mahoya marĩa ngĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria gĩthomo gĩkĩ nĩ Mwathani atũteithie, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrutana ũhoro ũyũ, nĩ Mwathani atũteithie nĩgetha tũhote kwamũkĩra irathimo iria ciumanaga na njĩra ya wĩheani, that we be recipients of the blessings that comes through giving. We'll be recipients of those blessings. Nĩ kũrĩ irathimo na njĩra nyingĩ, nĩ kũrĩ irathimo na tũtiendagia, na nĩ wega gũcokera oro rĩngĩ. Na ndĩna magũtire mũndũ nĩ nderoka atĩ ngũrathime ndutĩra kĩna. Aca, tũtiendagia kĩrathimo gĩtiendagio. Ngai nĩ arekagĩrĩria kĩrathimo rĩrĩa ndaiga Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Ngai nĩ arekagĩrĩria irathimo icio. Ngai nĩ arekagĩrĩria irathimo hĩndĩ ĩrĩa mwarehe iheo cianyu cia gĩcunjĩ gĩa 10, maruta ma ngatho na maruta marĩa mangĩ. Ngai nĩ arekagĩrĩria irathimo ciake. Na koguo Ngai aramũgaithĩria irathimo icio iria ciũkanaga na njĩra ya wĩheani, na njĩra ya wĩrutĩri wa indo. Toguo twathoma atĩ andũ acio marutire makĩruta nginya gwakinya handũ Musa akĩmera rĩu tigai kũrehe, gũtikagĩa mũndũrũme ona kana mũtumia ũkũrehe kĩndũ rĩngĩ. Makĩgirio. Abundance nĩyo tũrenda kwaria. Mwathani agocwo. Tera mũndũ ũcio ũngĩ abundance. Tũrenda kwaria kuongerereka, tũrenda kwaria ũingĩ, tũrenda kwaria kũneneherio na hema citũ, nĩgetha ona kũrĩa tũrĩ na maũndũ marĩa twĩtĩkĩirie Ngai ona ũmũthĩ tũgetĩkia atĩ Ngai no ekũhingia. Mwaka wa 2015 ndarĩ na wĩra, ndarĩ naguo parish ĩrĩa ndarĩ, na hĩndĩ ĩmwe Mwathani akĩhingĩrĩria ngoro yakwa mũno kwĩra andũ atĩ nĩ kũrĩ na irathimo iria Ngai aigagĩra andũ kĩgongona-inĩ gĩake, na arĩa othe mamwakagĩra kĩgongona matitigagwo moko matheri. Na nĩkwenda kũmwĩra atĩ ona ũmũthĩ ũyũ going to 10 years after, kũrĩ andũ ona rĩu tũcemanagia nao makanjĩra mũtungatĩri no aririkana gĩthomo watũhunjĩirie hĩndĩ na niĩ kĩrĩa watwĩrĩire hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ kĩranginyĩrĩire mĩaka 10 thutha, tondũ Ngai ũrĩa eranĩra nĩ ekaga atĩa? Nĩ ahingagia. Ngai ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia. Rĩu ndĩna tiga rĩu nĩkora tũgĩtĩaga mĩhaka. Ndĩna nyũmba nyingĩ mũno njĩtagwo hingũre, ngamera ndimwĩra mũtungatĩri ahingũre kĩrathimo gĩa nyũmba ĩyo nĩ ndĩmũrekereirie, ndigũtinda ngĩyũka kũu kwanyu, no thiĩ mũhingũrĩrwo nyũmba. Nĩ kĩrathimo Ngai amwĩrĩire, na to ti niĩ ndamwĩrĩire nĩ Ngai na Ngai nĩ ahingĩtie. Rĩu Ngai aroke amũkĩra igongona rĩanyu rĩa ngatho. Mwathani agocwo. Koguo nawe ndiũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wetereire Ngai agũhingĩrie, na ingĩhoya Mwathani arokũgaithĩria irathimo iria ciumanaga na njĩra ya wĩheani. Kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũrarehe, kana nĩ maruta ma ngatho ũrarehe, kana nĩ maciaro ma mbere ũrarehe, kana nĩ maruta marĩkũ ũrarehe, o marĩa ũrarehe Mwathani arokũgaĩra kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na njĩra ya wĩheani. Mwathani agocwo. Nĩgetha ithuothe tũkĩrorereria mweri ũcio wa 9 tũikare tũkĩharagĩrĩria tukĩraga Mwathani nĩ tũkwenda na nĩ tũkwenda biũ
kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku na igongona rĩu ritũ rĩa gũcokia ngatho ihinda rĩu rĩrĩa tũgwĩtana tũgĩcokanĩrĩra haha o mũndũ ambĩrĩrie kuma rĩu gũthiĩ gũtara maũndũ marĩa Mwathani amwĩkĩire. Watara maũndũ macio mothe Mwathani agwĩkĩire, warora haro iria Ngai akũrũĩrĩire, warora haro iria Ngai, warora irathimo iria Ngai akinyĩirie ciana ciaku, warora irathimo iria Ngai agũkinyĩirie, warora irathimo iria Ngai akũhete, you know, maũndũ macio mothe wamatara onawe ũkoiga atĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩkĩhota gũkũrehera Ngai, no na kĩrĩa ingĩgĩũka nakĩo no igongona rĩa gũkwĩra nĩ thengio tondũ ũraihu ũyũ na hau nginyĩte nĩguo guoko gwaku kũnginyithĩtie. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Rũgamai tũhoe. Tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya na kwahoteka wĩ gĩikaro gĩkĩ na wĩna ũndũ ũkwenda tũhoere, tũkwenda kũhoya hamwe nawe. Tũkaga nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai nĩgetha acemanie na mahoya maitũ na mabataro ma ngoro citũ. Na ningĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũkĩte na nĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani akũhonokie, kĩrĩa kĩa mbere ũngĩheana kũrĩ Mwathani nĩ mũtũrĩre waku. So angĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani akũhonokie, you still have an opportunity to commit your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, even as we end this service. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai tondũ wa gũtũtuga na gũtwarĩria na kiugo gĩaku, na tũkwĩneana oro rĩngĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkahoya atĩ ũthiĩ na mbere gũtũikũrũkĩria ndathimi ciaku nĩgetha andũ aya aku Mwathani maũndũ marĩa maritũ mangĩkorwo makĩgerera Ngai ũmatemere njĩra. Twaririkana Mwathani atĩ nĩ kũrĩ na andũ amwe arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ marabatara kũhonio nĩwe, na we Mwathani watũtũmagĩra kiugo gĩaku gĩgatũhonia. Wĩririkanĩre andũ aya na njĩra ya mwanya. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maturĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ maritũ marĩa makoretwo makĩgerera mĩciĩ-inĩ yao. Mwathani twahoya tondũ we nĩwe ũhonagia ngoro citũ atĩ onao nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmahonia ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ angĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani mathĩnĩkĩte tondũ ciana ciao nĩ ciorire ikĩũra nyũmba-inĩ yaku, ona mĩikarĩre-inĩ na mĩtugo-inĩ yao magaikara nĩ morĩte. Ngai twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ wĩigue mahoya maitũ, wĩigue mahoya mao, nĩgetha we mwene na njĩra ya mwanya ũmagucĩrĩrie thĩinĩ wa ũthamaki waku. Ciana icio nĩ ciarĩ cia kĩgongona gĩkĩ na nĩ tũkwenda gũciĩtia na kĩgongona gĩkĩ oro rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha o ta ũrĩa mabatithirio na gwĩkĩrwo matikanatuĩke ciana cia gũtungatagĩra wĩhia, no matuĩke gũgũtungatagĩra we na ũthingu. Nĩ tũkwenda kumbũra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ matukũ mao ma gũtungatĩra wĩhia nĩ mathiru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Mwathani twahoya atĩ nĩ ũkũmagucia na ũmarehe nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha ta ũrĩa Mwathani aciari ao mehĩtire atĩ marĩ gũtungatagĩra we na ũthingu, mathiĩ na mbere gũgũtungatĩra. Twaria kĩrathimo Mwathani kũrĩ andũ aya aku biacara-inĩ ciao na mahinda ma kwĩna moritũ mũno. Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ twagũthaitha na twakũhoya atĩ nĩ ũkũrathima wĩra wa moko mao, nĩ ũkũrathima biacara ciao, nĩ ũkũrathima mawĩra marĩa mandĩkĩtwo, ona arĩa maracaria mawĩra na magĩte. Ngai witũ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmaririkana na njĩra ya mwanya. Rĩu ona ithuothe Mwathani mahinda marĩa tũkũrikĩrĩria na tũkona mĩaka 10 ĩyo twaranĩte hamwe na ithuĩ, tweneana harĩ o Mwathani with that attitude of thanksgiving. Twagũthaitha na twakũhoya Ngai atĩ nĩ ũgũtũteithia ona tũkĩharĩrie igongona rĩu tũkwenda kũgĩa narĩo rĩa gũgũcokeria ngatho, atĩ Ngai no ũgetĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre hinya waku Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũrathime ona tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtugi waku na irathimo ciaku na wega waku Ngai ikorwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ ũndũ twahoya tũĩ nĩ waigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Tũikare thĩ. Tũkwenda kũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha nĩgetha tũhoe. Kana nĩ paybill number ũrahũthĩra, kana nĩ bahasha. Kwa ndio nafatara bahasha wewe guoko iguru ndio kunengero bahasha ni ashas. Kuja hapa mbele ndio tuwe na wakati wa maombi. Thank you.
Rekei tuhoe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema katika maisha yetu. Asante kwa wapendwa hawa Bwana ambao siku ya leo wamefanya uamuzi wa kuleta zaka zao. Baba, ninapozipokea kama mtumishi wako, naomba baraka zako zikawa juu yao. Ukawabariki katika mashamba na kazi wanazozifanya. In their day-to-day work, Lord, bless them, remember them in a special way. Marathi makiumagara na magicoka, utugi waku Mwathani utoranage hamwe nao. Makumire memenyi, no mahingurire ndirisha na mirango yaku ya iguru uri irathimo matangigiana gwa kuiga, tondu we wi Ngai. Twaria kirathimo Mwathani iguru ria miturire yo. Twahoya Mwathani ati mahoya maria marugamitie mbere yaku muthenya wa umuthi, Mwathani ukumaiguira na ni ukumahingiria ni tondu we wi Ngai. Na ithuĩ arĩa angĩ tũtanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 tweneana harĩ we nĩgetha ũtũrathime na ũtũteithie, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe Mwathani ũrĩkorwo ũtũrathimĩte ona ithuĩ ũgatũteithia gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũkũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Tũrathime nĩ twagũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Tũikare thĩ, ithandũkũ rĩa tithe rĩ harĩa, twĩte deacons moke maige ciondo ici nĩgetha tũrute iheo citũ, tũrĩkĩrĩrie gĩthomo kia muthenya wa umuthi. Deacons, the deacons in the house wakuje wapange hizi ciondo kwa haraka tutoe sadaka zetu na Bwana akazidi kuwabariki. Baraka zako ziwe na mimi, baraka zako baraka zako ziwe kibali chako kiwe na mimi, kibali chako Baba, kibali chako kiwe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. neema yako iwe na mimi, neema yako iwe na mimi, kibali chako kiwe na mimi, kwa mkono wako Yahweh. mkono wako kweli. Tũratĩa na tũkambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ, tũrauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Jehova. Tũkenda gũgũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa wĩheani witũ. Thank you Mwathani ona nĩ ũndũ wa maũndũ macio twathomithio nĩ ndungata yaku ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩheana. Ona watũririkania Mwathani atĩ ithuĩ na indo citũ tũrĩ aku, atĩ ona indo iria tũkoragwo nacio Mwathani gũtirĩ kĩrĩa twĩhete, we nĩwe ũtũhete ciothe, na nĩ ũrenda ithe wa kĩrĩkanĩro tũkũgocithagie na indo icio ũtũhete, nĩ tondũ ithuĩ Ngai witũ tũrĩ o aramati. Tũgakĩhoya Mwathani nĩ ũgũtũhotithia ona kũheana indo citũ ũrĩa we mwene ũngĩenda, ona nĩguo wĩra waku Ngai witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Ona no tũgũcokia ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũtũhete, marĩa matũheaga ũteithio witũ wa o mũthenya. Tũgakĩhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima o makĩria ihinda ta rĩrĩ kũrĩ no moritũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ nĩ twa ithe wa kĩrĩkanĩro atĩ warathima mawĩra macio nĩ makũgacĩra na nĩ magũthiĩ na mbere o wega.
o tukiririkanaga mwathani ikonomi ya bururi witu ni kwenda kuhonio niwe Ngai witu na ni turetekia mwathani ati watamburukia guoko gwaku iguru riayo ni kuhona na ati maundu mothe ni maguthie wega ona no tugucokia ngatho tondu ni turamenya ati ona biacara citu kinya ona mawira maria twandikitwo mwathani ona migunda itu mothe ni maguthie wega ni tondu Ngai witu wa marathima ni magukorwo mari marathime niwe ona no tukuririkana hari o amwe aitu mwathani matari na mawira mangiruta ona nikio hihi matanahota kuheana thiini wa kigongona giaku muthenya wa umuthi ni tungikuria Ngai witu etikire kumaririkana niguo nao muthenya ucio ungi magaheana thiini wa nyumba yaku na meka guo Ngai witu ni tui ati ni uka marathima ona no tukurathimithia mbeca ici ciarutwo ni ndungata ciaku tukoya ati wira uria ciguthie kuruta mwathani ni wa gutwarithia kiugo giaku na mbere giturathime Ngai witu na urathime uheani witu tondu tuhaa twitikitie ni watuigua kwenda-ini gwaku na kwa murugo Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Thank you. Origi nĩ tũgũcokia ngatho tondũ wa patience yanyu na ũhoro wa wetereri na no tũgũthiĩ na mbere toguo ngũkiugĩte rĩrĩa ngũkorwo ngĩũka district-inĩ reke itũke kana nĩ rĩa gĩathĩ kana rĩa gĩathĩ ithuothe tũcokanĩrĩre kũu district-inĩ kĩndũ kĩmwe ingĩhoya mũno nĩ ũrũmwe na ngwatanĩro koguo mwathani amũrathime na mũtuge reke itũhoe. Twina ngatho Ngai tondũ watwarana na ithuĩ mũthenya wothe na nĩ watũrathima na njĩra nene na rĩu tũgĩthiĩ kumagara twerekereria ha nĩwe getha ũtumagarie na irathimo ciaku twarana na ithuĩ tũgitĩre na ũtũmenyerere mwathani ng'endo-inĩ citũ na watũkinyia ona kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria wĩtĩkĩre gĩtuĩke kiumia gĩa kĩrathimo na tũthiĩ na mbere gũkenerera irathimo nyingĩ mwathani iria tuonetie nĩ twagĩ gũkenera na nĩ twauga nĩ thengio tũrathime na ũtwĩke wega nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikaranie na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Thank you. God bless you. Thank you. Nitwa kinya muthia wa githomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tukwenda gũcokia ngatho mũno mũno kwĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa kiugo nĩtwarathimwo na thank you nĩ tondũ wa teachings iria ũkoretwo ũgĩtũthomithia kuma rĩrĩa wokire. You are really blessed. Tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ na tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwa igũrũ tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wanjohi wa Kahubu, nimeokoka nampenda Yesu kwa kuniokoa. Ningũrie praise and worship nĩgetha tu recess. God bless you. Ngũgũca Ngai ngũrekenete meciria makwa me matheru